Kuma ndemu-inĩ ya Thiba nginyagia mĩgũnda-inĩ ya Mũcere Mwea nĩ arĩmi magĩtokoyania tĩri mĩgũnda-inĩ ĩno marĩ na mwĩhoko mũnene wa maumĩrĩra ma magetha mega na maingĩ. Na kwa mũhiano ũyũ ũkoragwo arĩ mũgarũ kaingĩ kuona atĩ gũkũ thito-inĩ cia Mwariko mwena wa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩkuo magetha ma mũcere makoretwo makomanĩire kumana na thirikari kwaga kũgũrĩra mũingĩ magetha maya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩra kĩriga kĩnene kũrĩ arĩmi kana ũrĩmi ũyũ nĩ wa kĩgirĩko kana nĩ wa ũguni. Rĩu nĩ tũrakũboya na no wega nĩ wagĩtũretere maĩ ma kũrĩma, watũretera maĩ ma kũrĩma rĩu tũragia maĩ nĩ mahingĩbire nĩ twarĩmire na kĩo gũtĩ bandũ tũtarĩmĩte tũkarĩma tebere tũkarĩma mbere tũkarĩma mwena wa nakũrĩa mwena wa kĩanda piũ kũrĩa maĩ matakinyaga. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ cia mũcere mwena wa Mwea magetha maya makoretwo makĩongerereka kumana na ũtambia wa maĩ ndemu-inĩ ya Thiba, na koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mĩtaratara mĩandandũku ya ũrĩa mũcere ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũragwo. Twathiĩ ũthuthuria tũreka nĩ tũrona thirikari nĩ hotete kũretia mũcere mũingĩ mũno gũkũ, na koguo ithuĩ ta arĩmi ndĩmarũgamĩrĩire nĩ kuga please reke mambe kũrũgamia ĩnĩ importation nginya twambe twendia mũcere ũyũ witũ. Marauga atĩ rũthiomi rwa thirikari rwa kwĩraga arĩmi makarĩma nakĩo rũkoretwo rũgĩcora mũgarũ wa gwakĩa na mũno makĩria rĩrĩa magetha mao maga mũgũri. Ũkĩthiĩ gwĩka mathabu ũgakoraga mũgũnda waku wathiĩ tu zero. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũngĩka, ciana no tũrenda kũthomithia mũcere ũkĩmbia no ĩndĩ production cost nĩ ĩrakorwo ĩgĩtũtwara igũrũ mũno na tũgakorwo gũtirĩ ũndũ tũreteithia. Rĩu korwo thirikari no ĩmenye barabara ici na nĩ tũrakĩruta mwaka nĩ nyonaga ta tũrutaga karibu 5,000 cia maintenance. Kiumia-inĩ kĩhetũku nĩguo thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa KNTC yanĩrĩire gũkorwo ĩkĩgũra mũcere ũyũ thutha wa kĩgirĩko kĩnene kĩa arĩmi rĩu makĩũria mĩtaratara ĩkoragwo ĩgĩkĩrwo na nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana. Ile iko mwaka huu tumefanikiwa na ile ndemu tuliyojengewa na serikali imetusaidia zaidi. Mwaka huu tumekuwa na 3 crops. Tumevuna ya kwanza, ya pili na sasa tunaelekea kuvuna ya tatu. Sasa tunashangaa hata mtu akivuna na sijui tuvune ama tusivune kwa sababu market imekuwa ni bara. Rĩu arĩmi magĩkania ũrĩmi ũkuona atĩ mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera nĩguo ũkinyanĩria ũrĩmi ũto wa gũthũkanga gwa barabara mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkiuna mũrĩmi guoko. Tondũ kumagia thĩ yombiro barabara ici itirĩ ciakĩrwo maramu tũtũraga na mathĩna o hĩndĩ ciothe tũgĩketha mũcere no nginya tũkorwo na thĩna ũcio. Wakorwo nĩ marori marĩa ma youth service nĩ twĩtĩkĩrio mothe moke Mwea na tondũ ithuĩ kũrĩa kaunti tũrona marori 7 na nĩmo marandipendo nĩ wandi ciothe kĩbaũ rĩ tũteithĩrĩrio na macio ma youth service tũgekĩra maguta mĩingĩre gũkũ maeke-inĩ mĩingĩre icagi-inĩ at least nĩketha andũ aitũ magĩteithĩke. Atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ seneta wa Kirinyaga makiuga atĩ no nginyagia mĩtaratara ĩkorwo ĩkĩambĩkwo na nĩguo gũkinyanĩria kĩo kĩa arĩmi rĩrĩa mekĩra kĩo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.